Mwanake nionaga muiretu arikia kumuona akanjiriria kumukuha kana kumuka ikuhi. Angĩkorwo mwanake nĩ etikirika kugura muiretu uria ni moyaga hakiri ururi ruria rwahuthiragwo rwa Ugikuyu. Mwanake ni oyaga mburi agatwara kwa muiretu kiroko tene muno, na aciari a muiretu makora kwina mburi igicego, ithe ni oragia ni ya wino tondu ni ndiririte uthingu. Muiretu ni gutokio gwa ithe wakorwo wi muhangiki kabuthu kau gagekirwo njohi na ikara, na akorwo wi muiretu muhoreri igwikirwo mbimbi. Njohi yanyu ndigaita tondu ni nditikirira kia Ugikuyu.